Exodus chapter 14 verse number 22. If you are there, verse 22, Domera. Exodus 22. Shana sha Israeli igekegera iria gatagate shigekegera iria gatagate haria hatuikite the nyumu namo mai makehanda ta ruthingo guoko-ini kwao urio ona guoko-ini kwao kwa umotho ndire ndokire hau ndire ndocoke thutha namo mai wambiriria hau namo mai makehanda ta ruthingo guoko-ini kwa urio na guoko-ini kwa umotho ate mai makehanda ta ruthingo guoko-ini kwa urio ona guoko-ini kwao kwa umotho akorwo gwi kindu kiega guko thi ni mai no wega wa mai ni megikombe kana mecuba kana mekirae kana meshawaini mana kira hau makoragwo mari gikuo na mutino ono gwati mai nemo marehaga landslide mai nemo mathokagia bara mai ne makuaga irio na migunda mai ne marehaga matueku na soil erosion no hende mwenemwe mai o mau moru ne matuekaga kirathimo ndirenda kuga mai makihanda ta ruthingo mwena wao wario na maya make mwena wao wa umotho magetueka ruthingo thiini wa utaukua ugikoyo na maundu maria njoi ruthingo hingo ciothe ruminaga kuirigirwo na handu hairigire has minaga protection ate mundu ucio ni muirigire urio na umotho na kairigirwo mbere na thutha mundu ucio ni mugitire no riri nirio rita riakwa ria mbere kuona kindu kiuma kioru gikigaruruka gigatuika ruirigo he mundu wa Ngai kindu kiuma gia kumunina. Let me preach to you. Riri Israeli maumira Misiri na makiambiriria rugendo rwa guthie Kanani onyita wega muno maumaga kuria moi magethie kondo matoi nyita wega andu aria mari Misiri ni anini mono maciareirwo kuo. I hope you get me. Todo ciana cia Israeli cigethie Misiri mari ario aja kubutu na atumia ao na twana twao tungimatara muno matiakirite andu 60. They were just a small group of people. Riria matonyire Misiri na magikora muru wa nyina Joseph ura mendetie aya angi oiguaga ciana 100,000 maciarirwo within a period ya miaka 100. Ogwana kuga atia matioe gicagi kwao matioe kwao kwariko konge tiga kou maciareirwo taru andu ara maciareirwo guko Nairobi tumetaga bon aigao mahota gugakora matire kwao tiga kubone wako tao acoke korona nyina aboneirwo ku tao koguo gicoka mwere kwao kwari kaimbaga ni thina munene muno tondu ndoe nako agiao ona gikuyo matikamenya ni wera murito karutwo kumuririkania wari mugikuyu. They don't know. Aria maciarirwo Israeli matiame kondo kungi moe on Egyptians no reke ngore undu umwe mundu wa Ngai ogwetwo Juthubu ni amahithirie gacagi getagwo Goshen nigetha matikamenye ruga ya kitaifa matikamenye ruga cia mataifa cia nduriri matikamenye ruthiumi rwa Misiri na nigetha matigatahwo ni mitugo yao na unduire wao na matigatahwo ni dini ciao. Ndirakwirire atiriri matuko mara Israeli maikarire komboini. They didn't change their language, they didn't change their religion, they didn't change their tradition. Magaikara meamuranĩtie na maundu macio na riu haha ni hoka mundu ogwetwo mutha wa mera riu ni guthie na kuria marathie matioe ona matire meciria neta kuria Ngai akwaririe na iroto neta kuria Ngai akwaririe na cioneki neta kuria Ngai akwaririe na tunua twa nabii na hihi tumenye ati ona korwo ndui ni ku ni ugathie na hihi tumenye ona korwo nduri wakinya kuo ni ugakinya na hihi tumenye ona korwo ni kwerirwo ereirwo ni ugathie. Aisiraeli makianjia thabari ya guthi kundu matoi
challenge ya mbere hari ari kwiyumia gugukira andu aya kuria mucie kuria maratoire metaga kwao ni harari na kuhurwo kurumio bio utahithio mae gutuguta nyeki gwaka maturubari na kuhurwo ciromaniriirio na marahurwo matigaciare kwiyumia volume 1 yugaga auria mahinyagiririo noguo maciaranaga oguo andu aya matiaticagwo ni kuhurwo theno iratoborwo ni mundu utaratiga gwika uria kaga kana nature ni irarega kana nature ni irakararia ati hindi iyo we muhinyiririe the more you are multiplying tondu kiu gikuhinyagiriria muthenya umwe Ngai niagatuma kirugame mwena wario na kirugame wa umotho gituike ruthingo. Don't run away. Ndirarire muiritu umwe akinjira njethera visa thira ndani yamuria niki yamuria amenya ati no gwethere ni uthite maburi maingi muno ndungiagira mundu visa ndiye kana ni aroe visa niki ikana ciregia visa ntari thiti ya dukaini weke atia hinde ndakweherera niki ndahikite ngitigwa na mwana agatia agake ndire wira mami ndenda kunyona agona numithanagia na kuhika kou agatia mwana riu nie ndireuga thie bio ndamuria rabu akinya randani no tuturi wira ndani he handu uguthio ugarorwo mwiri uyu ni ukurutwo mutwe no ririkanaga mwana wao no ririkanaga irumi iriku the best thing ni kiu kirakugia ukiface head on mungethanire na kioguo gotire gokiore todo leke gwire geographical transfer cannot change your problem. It will only transfer your problems. Ekora we moshi na Europe uthamire radani ndogetika utuka moshi ogukora uri only a transferred thief. A transferred akwa koni manika ha west uthamire kayore ogukora uri a shifted con allocated conman. Geographical move cannot change your problems, but you can change your problems by facing them head on. Mahita mago thiethe mahita mago ikuruka meho mahita maroho aku gukora mwabararu meho tondu mundu gutukohera dunia tutariria wega kiuga ni kuri hinda ria kuhanda na ni kuri hinda ria kugetha kwenda ya heho mutijokerie kwenda ya kumenwo kwenda ya gutheka kwenda ya guciara na ya guthika kogo time sisi no iri ukaga but agikora wa mutugo wa kura ndore hingo ka witness mai magetuika ruthingo mwena oyo na magetuika mwena oyo aria matumaga roho wa kuogwe aria makunyararaga aria maragia ciugo cia ridicule igatuma ngoro thine kane muthenya mwe Ngai nĩakamurugamia mwena worio na marugamia wa motho makuo nĩo kĩraugama. Na Ngai nĩatumaga mundu ashine thuciroreire yeah wakora harura thiku paki ngari Pastor Sade tiro iruga hende mwe handu kwa munene omwe tondu Ngai nĩatuheaga bibona tutari undu tuhana ndathie pate iyo ngipaki gakari ndari nako reke njuge gakari kauko nigathiaga no ne ngari ahanaga te ngiumbuthuka nyamu in a minute munyama urume mundu na nginya buti ni amerete mboco ngethike paki udura wari munene ni ati tukiuma twari na nyengese tukiuma iruga-ini riu ngari yakwa yari iki na ara kitu kama inukire ni kweheria iria tukurigainie to marigagwo mweneno either no aye cito kana tuguthire akiuma tondu mundu uyu mweneno it is a very dangerous kana kile kindu kingituthuka mwaki ke macinire ciao. They removed their cars, they were pulled away. She had a distance toko mita ta 10 far away gakwa kare handu gega ikioguo no garora ngona BMW ira yuma haha Prado ere kurigainie. Why did they remove? God was preparing me like agwire gutire muhiki uhikaga na meha mana ko hiki kana mana thio hiki atare no tuko wa kuharirio ti wa kwihariria wa kuharirio
muhiki ni gwethera wethagirwo mundu wa kumuhariria nigetha hubo ahariria rego ndwara aguthaguthwa masaja sajo ahakwo makeups athondekwo na ni anogaga muno ni undu wa igongona ria rucio amwanyu tha ici no wone toragerera morito but ni hindi urekirwo makeup tondu kihiko giaku is just by the door. Amen. Kajoke hari andu aya makura thina uria munene wiho ndakura volume 1 ne kuhinyiririo me Misiri volume 1 ya kwiyumia makiumia ni ndenda o imagine na ni Ngai aramuitiriria roho wa andu acio kana economy ya Kenya ni njega kana ti njega kana kwina corona kana gutiri ta imagine muthuri muhure na agakua rami na maturubari na akahota guthondeka kana utuko ainuka o agitura gwori makioranagia na mama we uguthirwo ha muthuri kauga ni uria munene uria nyuma nakio muthende kuhuthiraga nyagunyu ndahurwo ngundi cia mutwe mama kauga nie ni haha na magathondeka ka Biblia kauga o uria mahinyagiririo noguo amwanyu haha ni matonyire ni roho wa kwihoya andrabatara kuguthwo na moko kwaririrwo tu ko hana tawe muhure andu muhuti aikora wa horwo guo aikora wa mboe koguo ni gucambio yongihuta hutio yongikihurwo ta ugikuire ira ucio murigainie we umie o uria koroma na we okoma. If the going is getting tough, ira ucio murigainie get tougher. Either pastor do get tougher. Murana mutheta arahara githungu mundu mwire get tougher. Ni arauga ona konsigo ni irora ari we ni arauga tougher. Ayo media view. Yeah. Oria kurathu kari. Ai ndono ni mutu tu somuriganye mwire dada akona mwire thitu mwire dada akona muramo ithitu mwire ndugu oria koro mari omania nakuo ndukana sonoke akora ikiraga nyumba ya 4 bedroom waneta kuama ndothi 1 bedroom maisha makuma takina ndo makororagira akora ikiraga 1 bedroom ndothi room emwe maisha makuma takire mando ore okwaria ndo reke uge oto wana 1 bedroom yara madothi bed sitter kai gwake no yara ireko tarorocio murigeni wanakana ne handikitwo kameira matresi ireko ore oraire state house ore oraire buruburu ore oraire huruma ore oraire mathare ore oraire korogoco othe ni mokerire gutire wetoro mihango yao ni marahorire ona ore oraire street ine othe ni awekireu no kore mundu we ikonia street ine ta hende twarutaga wera na senator Nairobi tene twarokaga tene twina nduka hau na no nginya tungiahingurire tene ndu twekaga production na ngore twaikaraga baba dogo ngondu gwitagwo Lakisama ngari ni ciagaga muno koguo no nginya tungiumire na nduma riu rucine tumite koja street yo yari farori wagararaga ndu guo me makunia na mundu cio torobio nginya wakinya kaguo ona adocio no maturaga inyu muthia Nairobi tene are they still there adama marokaga Nairobi matini mari okuo ta imagine ngeuria ne geke ni ndathi kuhingura nduka itu ndagaga guthondeka ngiri ta 18 faida kana 20 na day ugo faida ni twathondekaga ta ngiri 20 na ithuĩ tũkĩrire 10 tũgathondeka twina mbia nake mũndũ ũtarĩ onake etoro nginya thaa 2 no mũtongu ithuĩ no ina thayo ti mũndũ ũyũ ti ũyũ ti mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ wewe ikũrũka ũkahingũra matuka maku no ũkĩrire rĩ
Negetha comoke nyumba ikumi ugukirite ri. Na watu ikania na gatuma urakomete ri. Na ringi kurari kabindi kega kana mubira. Ogwo ni mathaa meri na nuthu ogwo wahura weru. Uria komire thaa 3. Na nginya thaa 2 arokerio ni kariua na mahoni ma paralila cia iciri. Kamba ageka ogwo. Inywe no ria no uyu no wina thauti uyu. Mwone hari utiganu wa kindu gitagwo riches and wealth. Do you know there is a difference? Riches ni utonga wa bia, account yaku ina milioni 2 3 400 30 50 ikaraga nyumba njaga ngari njaga wewe mutongu in terms of riches. No wealth ni mundu mutongu ngoro na meciria. Na mundu mutongu ngoro na meciria ni akirite mundu mutongu mihuko mitheri. Na ningienda riria turahoya haho na tungatiri itu njugwa makiugo ngo Ngai aramuhe riches and wealth. Mutikage no tonga wa indo mutheri, mutari no tonga wa ngoro na meciria. Tondu mundu mutongu na bia no ngoro na meciria itire kindu ndari thayo ona ndangiona toro. Uga amen. No kono mundu tari kindu ona korwo ti wega gukorwo tari akomete muno na akegarura ogwo. Ngai aramuhe toro komagwo ni twana. Uga amen. Ndiramuhunjirie about a month ago ndirakora no nginya ukome. Nigetha ki? Nigetha Ngai eke atia? Arie nawe. So if you are sleepless, God did not speak to you. Come on, ndirauga atiriri, my key word, my parting shot ni weumie. We athungu andũ arĩa mamenyerete ũhoro wa athungu ta wa Vivian nĩ moĩ. Niĩ ndathiĩ Amerika mbere ndeciragia athungu nĩ andũ mendete na nĩ akeni mũno tondũ mũthiĩte street-inĩ ũguo magĩthagia mũndũ ũũ. Rĩu niĩ ndarigagwo nĩkĩ maranyenda ũũ. Katigwo mekaga wa Vivian othe icio nĩcio ngeithi cia mũthũngũ ndangĩkũhĩtũka. Ngĩcoka ngĩkora to atumia tu tondũ na tara atumia maranjĩka ũguo atheri ngĩrigwo kamena ngoma ya muthemba ũrĩkũ. Kumbe ti ngoma ngĩona nginya arũme. Rĩu nani rĩ rĩu nani ndakenaga rĩu biũ ta kĩrimũ kĩa Afrika. Nona ndekongeka kena rĩu yani gũkena rĩu biũ. Kade mwetagwo kade ito Mwangi nĩ sani ya mũthuri wĩtagwo CP Mwangi. Mwangi akĩnjĩra no ũguo mareka ti gũtheka ti gũkena ucio nĩ ũhinga wa mũthũngũ. He just want to show you ni hypocrisy like akĩnjĩra na ithuĩ ndo iyu tutimathekagia tũmacokagĩria no agwĩka kamenya we ni black we ni nigger atoma komena oru blacks na thũngũ matihotanaga rĩu andũ airũ nĩ arakaru furuta-inĩ na kamũthũngũ kũrĩ ũgũikara wĩyũmie nakuo wona kũgeithanagio ikia mũtwe biũ ka wetue mũthũngũ ona wĩ mũhũre wĩigĩrĩre gĩcimairũ we wako gĩtumĩte ngoro ona ko ti kwega wĩigĩrĩre gĩcimairũ he kĩũndũ Pastor Muriithi Biblia uga atirĩrĩ kĩrimũ I don't know kĩrimũ ona kĩbarabara-inĩ rĩ gĩgĩthiĩ rĩ nĩkĩonanagia ũrimũ wakĩo ona gĩgĩthiĩ ũguo ndũrĩ maugaga kĩrĩa nĩ kĩrimũ. Ta imagine kĩronekera hanene tene muona kĩrĩa tiga ũcio wĩ mbere ũcio tiga wa kerĩ ũcio wa gatatũ nĩ kĩrimũ nginya kĩbara nĩ kĩroneka. Nake mũndũ o wothe ũrekereirie ngoro ĩthinĩkane nĩonekagĩre haraya mũno. Ndũraingĩra wabici ya thirikari na rĩngĩ nĩ kwa ibandĩ kana kwa andũ wakora mũnene ũrĩa wĩkuo aigĩte moko ũguo na karamu haha waingĩra kora na ndeheria moko metha-inĩ kamwĩra nilikuwa nina karigwo nĩ kĩ areka mũndũ ũcio ngoro nĩ njĩkue atĩa na no akwĩre ciugo kũringana na ũguo ahana tondũ mũndũ aheanaga kĩrĩa ena agũtihie mũno kiuma wabici ĩyo akwĩrĩte maũndũ ndathire wabici ĩmwe na nderire maũndũ ndeto icio niĩ ndirĩ ndathomerwo nĩ mũthuri nĩ mũndũ ona ti mĩaka mĩingĩ mĩthiru o ũguo ndio bishop wanyu mũthuri akĩndora ũguo ndorire ha macicio-inĩ ũguo wabici
he kindu ndatwarĩtwo gĩa thirikari kĩabatara kũrorwo na arandorera haha kĩnjĩra Maina, why are you so dirty? Ngerigwo niĩ ngekira akijia, you are a young man but very untidy. Guy Desirani aratiga kĩnjĩra, yeah, you are very untidy. Ito nĩ mũnene rĩ. Okay, yeah. Yes aikire ta ndeka ithano no indo cia kwararora ũguo akĩjũria, for how long do you have? Gemara is quite old, about 14 years. Akĩnjĩta Gĩkũyũ, maici haronania kuma hĩndĩ ĩyo koretwo mũndũ wĩ gĩko mũno. Reke ngwĩre ta James, nĩ ũraigua kĩenda mũndũ ũcio mume nja kwĩrĩre ũguo mũtarĩ nja ya vici cia ngava ndanyotete karibu mwathani. No the more endaga kũni heart, the more ndarĩ mũhoreru, the more ndarekire andihie. And I told him, thank you, sir. Akijira, not a matter of thanking me. Go and be tidy. Otherwise, your future will be so dirty. Guy, na hido de mura goine, na hodera mwana wara jerate, budho ne ko de mundu ina giko. Oh my Jamaya. Let me tell you, speaking the truth, this man had a broken spirit. We mwene ari muthuku ngoro tondu ndungiheana kindu kingi tiga kiria wina kio. Okay, ndungiheana mwaki uhoyagwo kuria kuri ndamwira uguo na ndamuhunjiri uguo niki andu aria mugucemania nao ona iritu guku ndara mekumudate amwe ao ni mekumutihia ngoro muno to ni atihie nyau ni kangu koguo ndari kindu kingi angirora atiriri aikoro ng'ombe ni ikirego miwani ya green nigetha ari nyeki nyomo ri ikarora nyeki nyomo biyo ndo agwikirwo green haha igasire ni ya green ne karia tondu kiria wekirwo nikyo wonaga tawo ti dokirwo ni mundu ati uhana ndungimeki nduri muthomu ndukona wira nduri certificate ndurorire wajikwa jona wae nenya mwire kwira muingi ukira funda na ndere ya graduate nitete go shukuru ya funda hadu funda yo degree wewe waigwa graduation ya funda ategwekaga cooking and bakery carrying and transporting na ndire yaga neme yakorwo na funda ya kuruta wira tari githomo ngai no akuhe tia kureka mundu ako break the more ukuhinyiririo the more uku multiply mundu no akorore uguo akwira ciugo cia gukumena tu rege relationship igikua na kurumithani na weakness ciaku ona no akorore kurumithani na haha tu thithi akwirora thithi hana wa chimba zi leo ginya wikarita handu we wonago cimbasi tondu werirwo we thithi maitho mahana mathuci nawe okiregera ha ngora gutiri kindu kiru kwaja ta mundu rume akenda guguteciro akuraga ona maguru maku meri ni moshoto ti meri wina maguru meri moshoto ma mwena umwe nawe okaregera ha etekera kuma hau utindiketwo ni mundu nawe umie nawe ketea katothie kwiyumia volume 2 wokeire ha riria mambiriirie gukura guthiiri na ni ahure na ni mamenyerete kuhurwo magikora mundu ria wa marekereria ndauma serious ndagutwite itua fira wauga ni mathie riu ni tuonire mathina muno ni mathie no makura haho ndu marakinya taro iruri jeshi kirwo oya ibarathi na chariot follow them garisho the shaita follow them mumahondore haha na urio kongathia muragire o hau they had order to kill urio korega gucoka
Rĩu rĩ andũ akwa amwe nĩ cionje, amwe nĩ mahũrĩirwo bara nene kũu, angĩ matikikuwe mĩrigo mĩritũ, angĩ nĩ arwaru, angĩ nĩ akũrũ. Ta imagine mũndũ anyitĩte cowe mathuĩrĩire ũguo, arĩa marĩ thutha makĩhũgũra. Kĩndũ kĩa mbere kuona nĩ rũkũngũ rwa ngari iria ciũkĩte. Mehũgũra rĩu nĩ kuga oi Ngai mutha, arĩa methutha nĩo maretana tondũ Musa mbere mutha yaya thigari cia Firao nĩ matũkinyĩra tũkawarihwo ũrĩa tũrihagwo. No ũrĩa maroka nĩ ta megũtũhũrĩra o haha. Athuri gũtiakaga athuri njeuri kũu ũguo andũ mena moi maũndũ mũndũ ta ndabaci. Ndona ta rĩu gũkũ kũngĩ mandabaci nĩ ngĩmwĩra mũrĩa mbere mũinyuĩ tũtithi nĩkĩ haha nĩ gũcomoka na to nĩ arĩ ihenya. Hatiakaga athuri ta icio ciĩkaga maũndũ faster. Nĩ tũcomo athuri tũtingĩhũrĩrwo haha. Rĩu nĩ gwĩka atĩa? Matua kũra ndabaci na njane rĩ, mwena worĩo nĩ irĩma iria ciĩtagwo sand dunes cia mũthanga. Gũtirĩ mũndũ ũtagũteng'era mũthanga-inĩ. Mageria rĩ matingĩambatire tũrĩma. Mũndũ aranyũrũrũka na karĩma kau akinya kĩanda makauga Musa. Mwena ũyũ ũngĩ wa motho nĩ tũrĩma, hatirĩ handũ mangĩũrĩra. Makĩrana nĩ tũteng'erei na mbere, magĩthiĩ mbere ũguo rĩ rĩrĩ iria. Hatirĩ handũ, mwena nĩ kĩrĩma no ũyũ ũngĩ nĩ kĩrĩma kĩa mũthanga sand dunes, thutha nĩ jeshi na mbere nĩ iria. Ĩyo nĩ hohonekeire rita rĩa kerĩ kwĩyũmia volume 2. Ũngĩka atĩa we? Ici nĩ ciana ithano, ũyũ nĩ mũthuri gũtirĩ wĩra, mũthuri nĩ arĩkia nawe, we ndũrĩ wĩra, mũrĩ akombori, kansa nĩ yahũra hũndi mũthenya ũcio, na mũthuri nĩ athiĩ, mwana ũmwe nanyitwo nĩ kansa, we ndũrĩ wĩra, ĩno nĩ mbiro ya thibitarĩ, randigo ndia haha, nana nĩ mathomaga, wateng'era na mbere ona gũtirĩ mũndũ ũrũme ũngĩkũria wathiĩ kũ, wacoka na kwanyu ona your sisters nĩ mahoririe thimũ, wathi kũrĩ arata gũtirĩ ũrenda ũhoro waku, warora mbere nĩ randigo ndia mũkũra nĩ matukũ ũratara haha bataraga. Can I preach to you? Andũ aya maranĩrĩra kiugo othe gũtirĩ waugaga Ngai, aca maugaga Musa, Moses, Musa. Athuri arĩa akũrũ, athuri me agĩtĩo, a Betiko, a Richard, a Waraho, a William, makĩnyitana athuri agĩtĩo makiuga reke tũbĩci mũndũ ũyũ. Magĩkora Musa makĩmũra mũthuri thai. Mũthuri thai kerĩ. Thai gatatũ. Niwe wagĩra andũ aitũ na ithuĩ na ciana citũ kũrĩa tũraikara. Nĩ tũreyũmĩtie tũkamenyera. Tũreyũmĩtie biũ nginya tũkamenyera. Marenge na meroni na ndũ. Na nĩ watũgĩra rĩu tarora harĩa tũrĩ. Musa agĩtigana nao. Verse number 15, go there. Verse number 15. Musa akĩmarora ũguo akĩigua nake gũita maithori. Amen. Aigua gũita maithori nĩho twacoka thutha hanini tuma 22 twambate thutha hanini 4:15. Agĩtigana nao hanini akĩmera reke njũke. Look at me. Agĩtiga athuri acio na andũ acio. Andũ no mbu marauga. Mwena ũyũ nĩ gũkaya, ciana irarĩra imĩgongo. Gũtirĩ karaigua nginya nyondo, nĩ riũa, nĩ werũ-inĩ nĩ Sahara. Let me tell you, Musa agĩkinyũkia ũguo ũrona agĩthiĩ kona-inĩ o handũ we akĩrũgama nengereria mũtĩ ũmwe wa ndarama haha. Thank you very much DJ. Akĩnyita anyitĩte mũkwanjũ wake, agĩtumũka na kĩrĩro mbere ya Ngai, akĩra Ngai, Ngai ona ndarahota kuuga ũndũ. Kĩra Ngai, ici nĩ ciana na athuri. Atarĩkĩtie ũrĩa areka. Verse number 15 ĩkĩingĩra. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ. Ndio Musa arauga Ngai, ici nĩ jeshi nĩ iria, ici nĩ irema na ici nĩ ciana na atanarĩkia ĩno nĩ cancer, ĩno nĩ diabetes, ĩno nĩ thukuru. Ĩno nĩ mũthuri wandiganĩria Ngai nayo. Ũyũ nĩ mũndũ wa nda na ihu ũyũ. Kama ihu, kama ihu, kama ihu.
Nĩguo airĩtu marĩraga macirĩ matigwo na ihu nĩ ma sponsor marĩraga makĩmũra wayune wenagia hĩndĩ ĩyo rĩ Kagwani na mundu ekaga gwakinya hau. Noga kwa mundu wendete gutunga nyoni njuru. Ko ngiumona kume wina rio ri. Wiyumie. Ona ngitigwo nyumba na tuo ri. Ekatia? Wiyumie. Nigutire kindu kinjiguithagia tha nyitirire hau. Tatwana turia tukaga mathiko-ini na nyina maithe. Ate ku eulogize aithe tuthomage hau. Daddy, we will miss you. The way we used to sit on your lap. Daddy, you are gone. Nijiguaga tha nyingi muno. Kwaje warora twihokete nyina riu. Ringi ni twana tutatu tuna turegeira haha he nyina no ne ithe ukomete haha. Ukona nyina ona tribute yake ni yare mathomerwo ni mundu. Hakorwo kindu thoire thino ni kiu. Na no we urie ni ki bishop atigirite kana amenete kana kimumakagia ka kimuriragia. Gutire scenario kana program kana segment of time thoire. Tau muthuri agithio tondu mutumia ucio nakoragwo riu ni kwa yakore gutire kindu kitongu guko theta mutumia ina muthuri ona kwa muthuri ndari kindu ngai mutumia na muthuri girofu iki matangigikira girofu igago hau ndadini egukekire girofu ndadini egukagwikira ndirakwira nginya TV kuhora akie rimwe yake ni uguo ndadina ukakorora marohutirio ngari guko bara no yawona na ngari aumaga karora uguo karuta thimu be weko ukamura ndikirinyaga no nginya oke ngai kuma kirinyaga doke nginya Bruce Spring atitoneke someone has crashed my car. Okay, see that crash on itinga. Yeah, and he's very rude. He's very rude. And I tell you, why not? Why me? Why not me? Okay, you must come. Let this man learn a lesson now. Yeah, let my break come. Let my break come. Kojara corona to anagari. Kaitha washana ishoke. We. Na regiono kimudukire no gikuke githondeke muthuri waku wega niki mundu ta Joel shoki ranjira njuke hau ngutha guthu no aria matari athuri aumaga wega na makerana no wagutha ngari yakwa tumaga twarana tariu no uretanirwo ringi na muthuri ucio ndai na uru no attitude yate I have a man I want to solve this. Let me tell you something. Muthuri ucio acoke akue. Mutumia ucio aroraga mbere akona riri ni iria. Ni irema na ici ni thigari. Utanarira. Musa ari hau. Aririte. No tukoa umuthi gutana kia rucio negwetekia ngai ni akumirira umwe wanyu urarira. Let me say it again. Let me prophesy to you again. Rakei tugarege gutana kia umuthi aria maratuigua kinya mitambo-ini ngai ni akumirira umwe wanyu urarira. Ngoro-ini kuria Iniki hakine neto dite thibitari ukiinuka na kana gaku my sister Monica ukironda gitani ni gekure gwo kuguru titwarora tu na mwana uyu tutakata nini mutumia ucio roiro kia kiinaga ati na ile githĩ ndarona iria mbere mwana uyu uyu thutha thigari
hau niho muthiro wandikagwo ukona ati muthiro is inscribed. No, Ngai matu-inĩ tondũ we mwene nĩ wa kwĩyũmia rĩ. Na mũini wa rũmbo ainire tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ. Tha cia Ngai irokĩra ha tondũ we mwene nĩ oĩ. Katũke narua haha very fast. Verse 15. Akĩmwĩra Musa, ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Ekĩra umfu. Najua mutumia, yes, I respect that, but don't have too much shrill voice. Kausha sauti kidogo. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ. Nake Jehova akĩra Musa atĩa? Ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Tathikĩrĩria, ũrarĩrio nĩkĩ? Ũrangaĩra nĩkĩ? Ndotige kwĩra. Ndũire ũcio mũrigania ndotige. Tiga kũmwĩra na thayũ mwĩre ndotige. Mwĩre nyamaza. Kahega gakwa karekiri uguo ndimuhe karugano kanini. Kararĩrĩra ngari yene kiriro kinene muno. Karĩrire nginya ngikahũra ni ndihũraga ciana. No nĩ arĩrire kiriro kina kĩgi na ndathiaga rũgendo. Ndathiĩ airport na nĩ anjugagira ũhoro. Twatigire tuhĩte nĩ arĩrire ta ithana nuthu. Aimetwo ngari nĩ kahĩ kangi. Rĩu rĩrĩa ndaumire America ngĩmũgũrĩra gakari gake. Ndamunengera njĩrire atĩrĩrĩ anyitĩte. Ũmenunuria? Ngĩmũra ni yangu. Umetoka nayo America? Ngĩmũra no ndiagũrĩte America hau mwathani anjie. Ndagũrĩte o gũkũ mĩkĩra-inĩ ya bara. Akĩnjũria rĩngĩ, sasa ni yangu? Ngĩmũra akĩnjĩra, daddy, na mimi sitalia tena. Ũmũthĩ nĩ ngwenda Ngai agwĩkĩra ũndũ ũgũtũma mwĩre baba ndikorera rĩngĩ. Ona mathĩna maingĩ hanie ndĩna mandikũrĩ. Thaa kenda ciakinya sanje mwaraugire ndekũrĩ. Ona niĩ ndikũrĩ. Ona ikonomi yoma kwĩhoka Ngai ndikũrĩ. Ona ndaga cia bithi kwĩhoka baba ndikũrĩ. Akũikara ndĩyũmĩtie ona kuoma no ndikũrĩ. No wainĩte ũguo. Kĩama wa maru inata kĩama atĩ daddy lesa siri tena. Baba ndikũrĩra rĩngĩ. Musa arorio nĩ Ngai, ũrandĩrĩra nĩkĩ? Ndwagĩrĩire rĩu gũkorwo kĩrĩ ũgwĩka atĩa? Ũtige kũrĩra wĩke atĩa? Aria na ciana cia Isiraeli. Coka harĩ andũ acio muma na wathuri acio muma nao acio mararĩria andũ. Ũcoke ũhomere atĩrĩrĩ. Ũciĩre ithiĩ na mbere. Ta imagine. Gũthiĩ na mbere gwĩka atĩa? Gũthiĩ na mbere kũ? No. Let's argue. Mathiĩ na mbere kũ? Kei twarie. Thutha nĩ thigari. Mwena nĩ? Na mwena ũyũ ũngĩ? Na kuo mbere? Na mero mathiĩ kũ? Na kũ? Monique mathiĩ kũ? Na kũ? Ndĩhĩtia nguo no gĩcoka na thutha. Ndũkahĩngĩce na brother. Mũthuri, gũthiĩ na kũ? Na mbere nĩ kĩ kĩho? Kĩarie. Ũthiĩ kũ? Na mbere nĩ kĩ kĩho? Ngai arenda ũkorwo toboke rũĩ rũkũrage. Arenda rĩrĩ kũnyihia ũgwati waku. Arakorwo thi na mbere nĩgetha anyihie risk. Tondũ waingĩra maĩ-inĩ gũtirĩ na kĩrĩma na gũtirĩ na kĩrĩma. Wa mbere thigari cina ngari no cimũhũrĩra irĩma-inĩ. No ciambate irĩma igũrũ imũninĩre kĩanda. Tiguo imũhũrĩre mĩguĩ kũrĩa kĩanda ciĩrĩ irĩma igũrũ. Nĩguo no ciume na thutha imũnine kuma na thutha. Aramũra mũthi na mbere mũtoboke kuumũra na gwĩ kũuru mũno ĩ. Nĩgetha mwĩ kũu thĩiniĩ rĩ atue maĩ rũirigo mwena wa ũrĩo na maĩ rũirigo ũmotho atĩ hau hatirĩ thigari cingĩũka. I don't know whether you got me. Kiu gwĩtigagĩra na mbere rĩ, kiu ũrona gĩkĩũru mbere kiu kĩa maĩ rĩ, arakwĩra thiĩ kuo thi mbere tonyai kũu nĩgetha eherie maĩ amaige rũirigo rwanyu ũrĩo na rũirigo ũmotho tondũ gũtirĩ mũthigari ũngĩũka maĩ-inĩ. Nĩgetha mũkorwo mwĩ safe gatagatĩ ka maĩ. Na kuo mbere Musa kuo ena maguta marĩa me mũtĩ-inĩ na kuo thutha kwĩna gĩtugĩ kĩa mwaki na itu. Koguo amũsecure gatagatĩ hatirĩ kĩndũ atana replace. Oh my!
Neke na andũ anana haha, neke na andũ anana haha narua mũno. Andũ anana haha narua mũno. Andũ anana oka ngamũhe rĩtwa. Botige kũnguhĩrĩria kũhete rĩtwa. Wetagwo kĩrĩma kĩa mũthanga. Rũgama hau. No wetagwo kĩrĩma kĩa mũthanga. Rũgama haha. Harĩa ndakũigwo gaikara. No wetagwo iria. Rũgama haha. Na kwetagwo thigari. Rũgama haha. Akwa ndikuhete rĩtwa thikando. Thiĩ kũrĩa rũthingo-inĩ. Nenda kwa ukuta kama sijapea wewe jina. Pale. Wewe simama hapa. Ikereria. Nione niye ndĩ haha nĩ niĩ we. Mbere yakwa. Na thutha. Na mwena ũyũ. Na mwena ũyũ. Ndĩ haha. Na Ngai arakwĩra thiĩ na mbere. Ndũgathi gũkũ nĩ ũgũkua. Na ndũgathi gũkũ nĩ ũgũkua. Na wacoka thutha nĩ megũkũraga. Aya ti akwa. No aya me mbere nĩ niĩ njathaga aya metagwo maĩ. Aya nĩo njathaga aya. Na nĩo mekũndeithia kũruta wĩra wanyu. Aya maretwo maĩ. Aya maretwo mũihũro nĩo tũraruta wĩra nao. Acio me mbere nĩo ndenda mũthi harĩo. Tondũ mwakinya harĩo megũtuĩka thigari o nao. Nĩo mekũrũa na thigari iria. Nĩo mekũrũa na thigari ci thutha. Koguo bai mũtigane na aya mwena nĩ ngũcobu. Atĩrĩrĩ aya me mwena nĩ ngũcobu. Kĩrĩma gĩtikoragwo muoyo nĩ kĩndũ gĩkuo. Kĩrĩma gĩtikoragwo muoyo nĩ kĩndũ gĩkuo. Thigari i muoyo na maĩ me muoyo. Tondũ water is life. Koguo bai mũtigane na ici igĩrĩ nguo. Ngwamba kũndiru na aya me muoyo. Na rĩu ũrĩa ngwĩka ndenda mũthonge mbere. Mwaingĩra maĩ-inĩ maĩ ndĩmagarũre. Ndĩmatue jeshi ĩrũe na jeshi ici. Na ndike security yanyu. Koguo tonya iria-inĩ. Mwatonya iria-inĩ Musa wĩ mbere. Ũtambũrũkie guoko tu. Nĩgetha rĩrĩ maĩ kĩrĩma gĩkĩ kiuma kĩrĩma. Wona wakinya maĩ-inĩ rĩ kĩgarũrwo gĩtuĩke rũthingo rwa maĩ ehera. Gĩtĩ ũtuĩke kĩrĩma rĩngĩ ndoke. Na kĩo gĩkĩ kĩa mwena wa ũrĩo kĩgarũrwo gĩtuĩke rũthingo rwa maĩ. Rĩu wĩko ndũkongeti kũrĩa uma. No aya matigũcenjio. Rĩu wĩ rũthingo-inĩ rwa maĩ. Naho haha mbere rĩ harĩa hauma maĩ to nĩ moka mwena ehera rĩ hoke mũndũ ũngĩ harehwo Musa na nyite rũthanju tongoria ũthiĩte. Na rĩo itu rĩrĩa rĩgũtongoragia na mwaki rĩ na gĩtugĩ rĩ rĩoka haha thutha rĩaikara gatagatĩ kao na thigari. Rĩu me haha. Thigari nĩ hakanie cietereirio mũthenya wacio ininwo na maĩ maya. Leo thigari itiramona tondu ituri atuire mwena wa thigari nduma naguo mwena wa Israeli muthenya. Ngai arotuma tho ciaku cione nduma. Arogi aku marona nduma. Tho cia kanitha irona nduma. Tho cia mũtũrĩre waku irona nduma. Marotukĩrĩrwo. Marogera njĩra ndenderũ. Maronyororoka na matietire. Marokahuka honge. Ona tho cia kanitha wa priesthood. Ona tho cia hunjia itu. Ona tho cia makanitha. Ona tho cia thĩnjĩri Ngai. Ona tho cia aini. Ona tho cia hũri biacara. O iria iraraga igĩthiũrũka matuka mene ũtukũ. Iria ithiũrũkaga makanitha ũtukũ me njaga. Maronyitwo nĩ pneumonia ũtukũ ũcio atangĩhonwo. Coronavirus irotwĩka igai rĩa arogi. Irotwĩka igai rĩa arogi na andũ a wendi mũũru. We cast them in Jesus' name. The Bible says do not suffer a witch to live. Ndũkanereke mũrogi atũre. Arogi arĩa matwethagira ũndũ mũũru. Arĩa monohaga iheo. Arĩa monohaga njata cia andũ. Marotindirũka. Maroiyũrwo nĩ nduma. Maromenwo nĩ nyondo iria mongire. Marotũra marĩ othinĩkanie. Maroaga gĩkeno na thayũ. Maroaga gũkagacĩra. In the name of Jesus. Tũcokei haha. Mũraika rĩ haha mbere nĩ mutha wĩho. Thutha hacokio gĩtugĩ kĩa mwaki na mũraika. Ndamũhunjĩria hanini. Neno nĩ timu kwĩyũmia. Macoka mũraika coka thutha nĩkĩ? Mũraika ũyũ oka agayania haha. Hacoka hekĩrwo itu. Biblia yuga thĩinĩ wa verse 25. Verse 25. Tathoma nganarua. Nake akĩrũkithia magũrũ ma ngari ciao. Nĩ ũguo.
Moguthi guthomera mucii. Ibira rauga atiriri. And he jammed the wheels of their cars. Muraika uyu watigwo thutha ri. Ebise magoro-ini. Ni magoro araro. Tawe menyere ndukana kinyira mundu wa Ngai. Na ara meha metunua twagucambia ndungata. Watch out. Amwanyu mugutura mutakinyukagia. Ngari cianyu ciohorirwo magoro ni araika. Wokereira mundu mutengeretio munine muhunjia mutungateri mundu innocent mundu ruta maira muini tewe ngutigagwa riria wakura nake muraikero thie thutha hora ngari ciake maguru wakora watukire stagnant na ndukinyukagia o uria wanjio koma niki ni araika mohoraga maguru tondu withu ciari angi withu rurire-ini Ngai rangireka ugacire owakinyukie tondu kainyukigia ungigia bia ni ukunina andu kore andu haha mangitonga bia ciao ni kuriha mikoratu nikio Ngai akuharitie tondu gutunina ni maguru ohorete ndugatonge otumanie nduona mwana gociitira mukoraga kwira harafu cia maitho nduri kwira ndungirutika amaitho tuhonoketio ni thu citu kuhara no reke ngwire mundu uguthuire akumenaga nginya muhete mwana umuheaga kana akagua karamite tukoma igaka ni gatwanengera karame tukoma na ni kana ngagiamba karama yagakirehe ni tondu mundu wina barana and don't expect to please anyone no thu ciaku Ngai ari huhuraga maguru macio ni ndaguthaitha urekie muraika tugereke ni ndaguthaitha urekie muraika kore makomete reure maene ruthingo ona ngirugama ho batwira ruthingo mbere ni Musa muraike haha thigari ina hau urimu uri ukoragwo na honoki ni uyu Ngai akuhonokia hani ona ndurekaga process yirike ni ukigire Ngai amurire thii na mbere ti kurugama ni kuthonga na riu ukorage honokia angi kuu majire nginya kuihinya mai u ti Ngai wa jemu haya toka hega selfie gonaga mai ugo mai no mutikiro thingo gonaga selfie na kandika hau ruthingo manenos aikarete oga tumithetie ndira na mugongo ruthingo-ini uguo na kandika ruthingo water ruthingo manenos na kaposti na so kwaje taone raririkana aratake atene aria me Misiri aria aratigire riu koma enjoy akamwandikira wa joithi haha niho turi riu origaneirwo thigari itire hane Ngai akuhonokia ruga tiga menua meingi wana kiona tikira warota kira wagia ndakira tia kwari horo wa ihuri tare iciare ti andu othe meragwo kiroto kiria orotete andu amwe no watch out dina mbere tia kwaria ria te nguo ni rikoneka etiguo we songa no tigane na backbiters matingiroma na mbere gutiri kindu gia kurumo na marumire na thutha nikuo kwi nyama na nikuo mari they should not stop you nikimarume na thutha nikuo wina nyama we thonga adire kikira tomajiwe kuga ugo ringi we thonga urenda kwenja biashara thonga ni wira uretha thonga urenda gucoka cukuru thonga urenda kwenja ministry thonga wina kiheo thiini waku thonga weso we umie Israeli mararo thina mbere Ngai witu ndendaga mundu urarira muno aca endaga mundu urathie na mbere gutiri kindu kiuruta kurira rekei ndimwire mamu anje imwe haha na baba wao na ni manene mamwana uno wao no matingimucoke kure mamurutire riu uyu maitu tondu hau ni ndiramenya hihi ndukuririkanaga uyu ndanda ngicoka ndono reigana good
ndangĩiganĩra ona ngĩiganĩra ndayo maitũ gũgũthũkia na iratũ na ndwara mũndũ mũru ona kĩongo matũ baba warauga ona kĩongo aĩkorwo ũcio nĩ baba wanyu nĩ mamu wanyu mauga matingĩonera ũigo waku nda yao rĩngĩ rĩu no ũthire na mbere no ndĩũmirie kũrĩa ũthiĩ na mbere no wĩyũmirie nake Ngai na tha ciake akũhe maguta ndoya makuonere gĩa kũrĩa ĩtiguo no kũrĩa ndũngĩcoka tarora ũcio mũrigai-inĩ we ta mwĩre kũu ndũngĩcoka na mũmenye rekei ndĩmwĩre andũ aitũ thĩna ũrĩa nyoneire Nairobi rekei ndĩmwĩre mathĩna ũrĩa nyoneire Nairobi niĩ wakũmenwo gũthinekanio thĩna ũrĩa nyoneire Kangĩma andũ aitũ korwo mabiũ nĩ kũrĩ njĩra ya gũcoka nda ya maitũ mami nĩ angĩũĩ ingĩathiũrũrũkanie nake ũguo thiũrũrũkanie nake arigagwo nĩ kĩĩ Gitahi arenda ngathiũrũrũkanie nake ũguo rĩrĩ rĩngĩanjigwe ndaku ĩna ndegere kũu na nderwo nyume ngakinya mwena ũyũ na sitoki ona mũikĩtie gas tondũ gũtirĩ kũndũ safe ta nda ya maitũ ũmenye nda ya maitũ gũtirĩ Masray Queen gũtirĩ thigari gũtirĩ masponsor gũtirĩ mũkingo gũtirĩ corona gũtirĩ Ebola gũtirĩ cukari gũtirĩ BP gũtirĩ economy gũtirĩ kanjũ gũtirĩ renti gũtirĩ matiang'i gũtirĩ bengi gũtirĩ baba gũtirĩ BBI gũtirĩ maũndũ macio gũtirĩ mwangu wa iria gũtirĩ atĩ gũtuĩrio atĩ CCTV nda ya nyũkwa Joeli nĩ kutuliza nĩ thayũ maĩ-inĩ atĩ kinya mamu wanyu angĩrũga ndũngĩigua nĩ ta gũswim mwago-inĩ kũu no kuo gwĩ thayũ na tondũ nĩ waumire na ndũngĩcoka rĩu face life head on face life na ndũgetĩkĩria mũndũ akũ-intimidate na ndũgetĩkĩria mũndũ akũhũthie thĩno nĩ ya Ngai ti ya nyina wa mũndũ mũndũ mtu asikupanda pande vile anataka mtu akusupue wacha wewe tukae mũndũ ithenya rĩa gũgũtua useless face life head on waremwo nĩ kwa matini geria kwa Richard waremwo nĩ kwa supermarket geria Moro kwarema Moro thiĩ kioski ngĩrema thiĩ mĩarĩro keep moving thiĩ na mbere waingatwo nyũmba ĩno thiĩ ĩngĩ radi gũtirĩ wĩtagia CV tĩnengera history ũrĩa ũrĩhaga manyũmba ana hangĩ handũ akĩmenya wewe ngĩrĩ kũra ũrire move kama hakuna kana mama yako yale matarĩ mama yao we onora we na nyina rĩu ni mami nĩ kĩangĩndeithia thaa ici etini arorete igũrũ by the way no we na nyina wako mũteithia haha rĩu aciari acio nĩwe marore rĩu hatirĩ kũkana mama yako nĩ rekei nyone rũciũ mũrigai-inĩ thiĩ na mbere ona ũguo thiĩ na mbere kana nĩ gũteng'era thiĩ na mbere kana nĩ gũtembea thiĩ na mbere kana nĩ gũkuruma thiĩ na mbere kana nĩ gũkururũka thiĩ na mbere no ũkorwo no ũrathiĩ if you are not akorwo ndũrateng'era tembea akorwo ndũratembea kuruma akorwo ndũrakuruma kururũka no make sure you are kĩandĩkie kũhunjia thingo ici rĩ ciaruta wĩra mwega mũno ũka mũraika aroka haha ũkona we thigari nĩ irũmĩrĩre nao nĩ mathire rũkomera hau thigari ci hau iria-inĩ gatagatĩ rĩ aya marĩkia kũringatwo matirehũra macerobi mucerwo nĩ Ngai reke andũ mahĩtũke we coka hau thutha hanini acoka hoerwo mũtĩ ũrĩa uma naguo rĩ rĩu tambũrũkĩria maĩ marĩa thingo iria momora can you imagine orota maĩ nacio thigari nĩ hĩndĩ cia haha ikĩruta magũrũ cigĩthinga magũrũ ikĩrutaga jamu nĩ hĩndĩ nĩonania wĩna njeki tondũ magũrũ mahuhũrirwo gũkũ maĩ-inĩ thĩinĩ iria-inĩ thĩinĩ wĩna gateni ta Efraithi na gatwero thingo ici ikĩmomoka mathirĩire hau
tondu Ngai ni aritie na kanwa akera Musa ni ngutigirira Amisiri ni magosha tondu uria gwika thigari ciao mbarathi ciao ona aria macihaicaga riria maninirwo guo mundu gwitwo Miriamu ehaha ariria onire iria mari atukana monage tuguru twa ngari iguru na tukubia twa jeshi maini iria ria tuwo thigari iria riria riuma riuru mekuriraga ni kuriona ria twika jeshi akurwa na jeshi ciao ndahoya thina waku twike thina he mathina maku. Come on, somebody say amen. Tataka kwa muthina maguta ma Ngai ate wetha ici we thina he thina waku. You are a problem to your problem. Come on, somebody shout, I am a problem to my problems. Nedatweka thina wa thina wakwa. Karegani nedatweka thina wa thina wakwa. Na mokeino kwa muthe muthimu thina wa thina wanyu. Problem kweyomia Musa ehaha mwore wa nyina thigari ni ciathira ehera hau riu hatire kindu iria ni riacoka uria riuma mai mauma mwena uyu noyu thina waku Ngai auge mwena uyu noyu nigetha ukoninire thina ungi. Ndonire Naivasha kwari rwage muno rwage muigiro muno rwari Naivasha rwaninirwo ni andu a university mokire na rwage rwao andu a university mathomaga science magithondeka rwage rwao rwa gwithondekera rugiuka rukiria rwage ruria ruraganaga no ro rwathondekirwo nda university rutire malaria rugikorwo mati issue no rukiria ruria ruraganaga yani rwage rukiria rwage. I want to declare a problem that you have will consume another greater problem for you. That's what I'm saying. Oh, that's what I'm saying. Oh, that the problem that you have, that you are facing, will become a problem to a greater problem. Oh, amen. Then ora monaga wa iria regitweka thena he thena ora wari thutha. Miriam akioya ndarama akiugia inirai Jehova uhonokanio ni wake barathi na mikitie o iria theini hamwe na mamihaici Ngai ekoni na ithito na aria macigaga Ngai ekoni na terrorist na aria mamarihaga Ngai ekoni na fujo Kenya na aria macithugaga Ngai ekoni na ngui Kenya na aria macibangaga Ngai ekoni na uici Kenya na aria maubangaga Ngai ekoni na itoi Kenya na aria macibangaga Ichidwe Ngai egutuma tugie na kurugama kure kana gutari Ngai egutuma tugie na kwihanda gwethena tero cio murigaine be strong. Pastor Sir James be strong. Ndirenda kumurathira riu uthikiriirie wega muno ihinda ritana thinene kwiyumia ni guciaraga maciaro kwiyumia ni kuri maciaro ndimwiraga uguo na kuona our sister Kate wa Pentagon tondu ni kuona mundu a living mundu wari mukuo muoyo ningirwo Ngai ndariukagia kuo mundu no akorwa kihenania. I have seen a dead person coming back to life. Ai mutumia uyu wako etirwo hwaini mwe akirwo Yohana rwa muno ndagitari akendiga nyomba thainya akiguthuka thibitari akirugamio kando ni ndagitari mena muthuri wa Kate akirwo turenda mwitikire tondu haha hatiri undu ungi uhoro ucio within hours ni ukorwa shut completely na tutiri undu tungika uhoro wake ona mwana we can do nothing nita yani angecia gicoka mucio kakijira ni gwathukana ngimuria tondu ndari ho hihi eho no urenda gitari uga ri igucio no biru iretara nindi kugora hono kimaugaga ngira Ngai ehe ndia mwirire andu akiro hondu eme maheni tirende ri gugu ngira Ngai asa ni ndia mwirire gekira ki ngoro-ini yakwe kenja kuria why niki thutha wa tungata ucio wothe niki ona ndioririe horo wa muthuri wake na ciana ciake ngoro-ini yakwa yoririe Ngai no unjike oguo oguo no guo wona ngijika riu gitigana na ndeto icio rucine ngithie thibitari ngikora it's true this lady ngirora machine haria computer ireroraga vitals cia mundu everything was down no kindu kimwe tu na tondire ndagitari ndiwe niki kiari igoro hani ici ngi ciothe down
Dato kuma ndagitari angĩnjĩra si ũngĩomba na yeye to ni ndonete atĩ bata kũhoya. Kĩnjĩra si ũngĩomba na yeye ngĩcoka. Ira ndagitari ũkaiona inyuĩ. Ira Ngai ciugo iria mũndũ ahoyaga na rueherere. To ti kũmũrĩu. Dauma nja ngĩigua ndĩ convinced mũtumia ũcio no egũtũra. I felt convinced. Ngĩra mũndũ gwĩtwo senator nĩ ngũhũrĩra mũnene wa thibitarĩ ĩyo ndĩmwĩre ndagetĩkĩrie ndagĩtarĩ ũcio ũraugire gwa kinya hau rĩngĩ nĩguo asikubali huyo daktari amuone tena. That's what I did. Daktari ũcio ũraugire gwa asimuone tena. Ngai agĩtũhe daktari ũngĩ waiyũirwo nĩ wendo, full of love. Daktari warĩ na confidence. Daktari wokire kĩrĩa angĩcire kengwĩra madamu ũguo twanona kũingĩ. Iyo tushaona. We ngojea tu. Agitura mutumia ucio na wendo na Ngai. Agitura mutumia gutura. Niĩ ngĩcoka gũthiĩ ngĩcira njĩra thutha wa thikũ igĩrĩ te vitals cigũrũ ciothe thutha wa mũthenya ũyũ ũngĩ atĩ nĩ agũthiĩ general ward na macini nĩ arutwo. Niĩ nĩ ndetigagĩra gũthiĩ kũmuona ndakanjĩre ndariũka ngũgĩre. Nĩ tũthiĩ bishop twende. I was fearing. Omothi oyo harĩa sister Kate weka mkono juu msifu Bwana na mimi. Sifu Bwana. Amen. Praise the Lord. Ngai no atindĩke maĩ mwena ũyũ na marĩa mangĩ mwena ũyũ wĩogere gatagatĩ onakorwo kuonekaga tokirie gũthira-rĩ Ngai no atũme wĩhande rĩngĩ. Ngai arokeria arĩa marakua haha, arokeria irekanĩro iria irathira, arokeria maroho marĩa marathinĩkana. Ngai arahũra meciria marĩa makirie gũthira. Ngai rabababa shakete ribayanda. Ngai arahũra ngoro iria thinĩkanu ona arĩa mathiĩte kwaga kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai arocamania na ngoro cianyu arĩa merũĩ-inĩ, arĩa merũĩmĩrĩrwo nĩ thigari, arĩa me gatagatĩ ka irema cia gĩkuũ, arĩa marahungura mĩkuru nduma ta ya gũkua-rĩ. Ngai witũ aroneneha igũrũ rĩanyu, aroneneha na tha na igũrũ rĩanyu. Thiarĩ wake na mũthĩgi ũrotũma mũmakũke. Thiarĩ wake na mũthĩgi ũrotũma mũmakũke. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, praise God.